kwambararia na umuthi kama kawaida ni twagioka na twoka na wega wa Ngai, twoka na utugi wa Ngai, twoka na hinya wa Ngai, twoka na ituria wega wa Ngai, twoka na ituria hinya wa Ngai, twoka na Ngai atutongoretie na ituria yake. Na ni njui nawe wiki no yothe nyima Ngai witu ni akoretwo hamwe nawe, Ngai witu ni akoretwo akugitirite, Ngai witu ni akoretwo atwaranite nawe, ni tondu kumagara na gucoka ucio ni Ngai. Gukorwo wina ugima mwega wa mwiri ucio ni Ngai. Gukorwo gwaku kwina ugima mwega wa mwiri ucio ni Ngai. Gukorwo ndukomete thibitari ucio ni Ngai. Ni njui kwina andu aingi muno makomete thibitari, no ithuiri tutikiri muoyo. Nikio muthenya wa umuthi mathaa maya meri tugukumia ritwa ria Jehova, tukwambararia ritwa ria Jehova, tumwire Ngai ni munene wa anene, tumwambararie muno makiria ni tondu kuri na andu aingi muno makomete mbirira-ini. Kwina iheo nyingi muno cikomete mbirira-ini, kwina atongoria aingi muno makomete mbirira-ini, kwina hunjia aingi muno makomete mbirira-ini, kwina huri biashara aingi muno makomete mbirira-ini. No ithuĩ Jehova ni atumite tutigakome mbirira. O hamwe nawe mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri, Ngai ni atumite ndugakome mbirira. Ucio no atoka kwambararia utuko wa umuthi mathaa ma meri kuhiriria, twire Ngai ucio ni mwega na ni agirire. Ona bururi witu wikaire uria guikaire, ucio no Ngai na ikarite giti-ini giake. Undu ria twoka tukumuteithia kumuria ni agirire ni tondu wa maundu mau tu. Wiki ngima umagarite na ngari ciakitwo na moko ma andu, wiki ngima umagarite na moko, umagarite na maguru maku, ugathii ugeka maundu maingi na moko maku, ugakorwo we mwenyewe ni ukoretwo kiaria, ukameria mata maingi muno, ukahuhia muno, na Ngai ndari arakwira atiriri ni uhuthirire indo ciakwa muno. Ndari arakwira hey ni uhuthirire riera riakwa muno. Ngai ndari araka gukwira atiriri mata makwa ni uhuthirire muno. Ngai ndari araka gukwira uguo. Ucio niwe Ngai tu tukakwambararia, ucio tacokaga mundu na thutha, ni tondu mundu wa thi no anogio niwe, no Ngai witu ndanogagio niwe. Ngai witu ndari hindi ari anogio niwe. Ucio niwe tukakwira ni wega na tuka kumwira amukire ngumo na gitio. Muthi ni muthenya munene muno, ndina ndungata cia Ngai ciguka itunengererie kiugo kia Ngai, aikaria kuria Mambasani, kuria Mambatha umuthi muri aririkane thini wa tafarini ino ndirekiri uturia, ndiramenya kwina mafans maingi muno kuria Mambatha. Ndina muhunjia wa kuma kuria Mambatha, horera oro hau umenye ni woriku aroka thini wa tafarini ino ya muthenya wa umuthi. Oho ndina muhunjia ungi uguka na tucerere haha na tuhe kiugo kia Ngai. Ndina ageni aingi muno megukorwo magiuka haha, ona hena kanyoni karamenyithia ona Linus wa Sudu no yokorwo akihitukira haha uguo. Yesu Kristo akuite uasane na dhambi yaku okoe ni wega Sudu, ona kenera kimenyithio no ekuhitukira ha uguo. Kesha ya muthenya umuthi ni nene muno, ona ndungata ya Ngai tugorevara Jane wa kuma kuria wa Ithaka aramenyithio nake no ekugerera haha, nuguo ni kesha nene muno. Ona we ndukiri hau, ndage kuona we wikarita haha. Kanitha ciothe ndiraciona haha, kanitha cia Kurino, kanitha wa ID, kanitha wa Gathoreki, kanitha wa ACK, CFF ndiramona haha, kwaja muno kanitha wa ACK wa kuma kuria Murang'a South ndirawona we mitambo-ini muno matongoretio ni wa director witagwo Dr. Muremi o hamwe na Bishop Karano. Ndiramona othe na ngagikorwo ngiririkana ati wiki ino tukona mission nene muno iria tubangeirwo kuria Kabati, na muthenya wa rucio tugakorwo tugithiruka kuria Kabati kuria Makenji na mugithi munene muno wa kanitha wa ACK. Uguo aikaria Kabati, aikaria Keno, muthenya wa rucio tugakorwo tukimucerera. Wiki ino yothe tukona crusade nene muno haria Kabati ya guthathaia Ngai, ya kumuria ni agirire na kuhoera bururi witu. Na muthenya wa Sunday tuko turio hau Kabati crusade nene muno, na tugakorwo twi Kameme TV muthingi wa ruriri, na kesha tugakorwo twi live Kameme TV. Uguo aikaria kuria Keno kuria Kabati muri aririkane, haria Kabati Makenji muri aririkane. Kameme TV muthenya wa Friday tugakorwo kesha nene muno ACK, na oho ni tugakorwo na crusade nene muno haria Kabati town. Uguo aikaria kuria gwitu Mithi wikuruka uguo, ona kuria gwitagwo Gikono, aikaria kuria Kabati town
aikaria kuria Gatundu aikaria itura riothe ririgiceirie ni tugie na date atiri wiki no yothe tugukorwo tukirana atiriri andu othe ni kurora kuria Kabati tugithathaia Ngai ni tondu wa kanitha wa ACK. Thank you na gagicokia ngatho kuona timu yakwa yothe ihaha uguo itongoretio ni Maathai. Ngai no akumenyeire wiki no yothe ngima kuma kwirigana. Ngai witu no akumenyereire. Karibu sana my brother. Thank you muno. Yes. Abere ne ngeithi nyingi kuma ku kuma haria Githurai hari kamwana karatinda akinyandikira message na thimu ya baba wao haya yetagwo Karebu Mwangi wa Muiruri. Karebu Mwangi wa Muiruri mwana ucio aruti akuina rwimbo rwa Martin rwa mbere oye na ndirerirwo amenyete Gikuyu ni tondu wa kuina nyimbo ciaku Ngai agocoma kinya ruria rweru no araugire no perform gukira ruru rwetarora hare ukageithie makaigue wega ndakageithia muno iru ndikageithia getagwo Karebu Mwangi Muiruri. Wow. Ngeithi ciakwa ikinye kuriko na ngeithi ciakwa ikinye kuriwe. Yes. Tondu kanjirire ndoka guku ngugeithie muno. Ndaciamukira muno. Na nega fani gaku. Muno ndaciamukira. Kega tugoce Ngai witu. Yes. Uyu kanitha witu twitaga KEKK. Kigongona kuhandwo ni Kristo. Niwe wake handire. Na riu turamera Malaika is greater. Why the gate? Ate Malaika? Ate is greater. Malaika is greater. Why the gate? The why? Uguo ni kuga atiriri. Andu othe metikirio moke kwa Ngai ni tondu Malaika ni munene gukira kihingo nikio turuga Malaika is greater why the gate ndora no uriaga raini na twage na mwai wa raini thini wa kigongona-ini giki. Karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Ngai no akumenyereire o wega amina ngamucokeria ngatho muno na ngamwira ni agiriire ni ndoka nigetha ngoce Ngai tondu ni agiriire na ni anjikiire manene ndingiraga kumucokeria ngatho na njirirwo nginya ngeithi ni yote Peter wa Gatanga ajira mweri 3 wa November ni ugakorwo MC of the day kuria Blue Springs tukira launch rwimbo rwa mukira goci na mawiko na ingi nyingi koguo mugaka mweri 3 wa November haria Blue Springs munyitirire na Ngai witu ni akamurathima na mbere mungihuthira ni undu wa direction kana support ni 0706 366 133 0706 366 133. Haya. Good. Uone kuga Lois Mwangi mweri 3 mweri uyu gituroka ena igongona inene muno haria Blue Springs tugagithi kumunyitirira akila unchinyo ibo ciake iria Ngai witu amuhete kimera giki rwimbo rwitagwo amukira goci na ingi nyingi uguo aria mendete wini wa Lois Mwangi na sister ciake tugagicemania haria hetagwo Blue Springs. Karibu sana Pastor Tito wa Bethi. Yes Martin. Ni ndina thayo muno. Yes. Na ngacokeria Ngai witu ngatho muno no ni tondu wa kumagara wiki ngima. Yes. Na gutiri ugwati twonete ono umwe twoka kumwira ni wega ni tondu ni agiriire. Yes. Na ndina ngithi cia kuria mithi haria CCF na kwa mutungatiri ugwitwo John wa Mutune ira ni kurahinguragwo irathi igiri ni muheshimiwa gwitwo wa Rispa arakijia doka ngeithanie muno ano araruta wira na njoke ngeithanie kuria Juja Base mwana kyo gwitwo Samuel wetu wa Juja amwe na mukade gwitwo Mwatoka na ciana ciakwa Bulaya Cynthia na Mbogua na Shiro na Ima ne meroreire kigoco giki nigetha tugoce Ngai. Amina. Amina. Karibu sana the teacher Mwangi. Kabisa. Kuma kwirigana. Reke kwire maundu magirite muno. Ni mwathani. Na ngwire andu aria ona matakomentaga nio merete kigoco giki. Ni waingi. Ni waingi muno. Aria mataragia ri. Ni waingi. Makorogo mari aingi muno gukira aria maragia. To nie thiini wa kanitha wa KKK. Kuria Nyandarua. Macambiki ni maingi muno. Wambiririe haria orokara haruruke handu hetagwo Tumaini Mirangi-ini Ndunduri Rutara kundu gwitagwo Yumirerie Ngorika kanjwire Nyaituga kundu gwitagwo Kirathimo na kuu guothe andu acio othe ni a KKK. Wow. Na me mitambo-ini ngacoka ngacemania na ashirika kuria KAG Kahawa West matongoretio mutungatiri wa witagwo Reverend Kawe na mushirika na nio muini witagwo Wangari wa Vita o hamwe na Senegal majiria gukinyeria ngeithi muno na ne maragutanya kwa kanitha-ini makuone live na kwa hoteka marabatara nginya kameme gakorwo hau rori uria rugamagia rori igakorwo i hau marabatara kamemerekia na mugoce imwe kwa imwe riu kuria githuragia 44 ri tuinete kuina tukarekodi nyimbo magathoma guthoma
na ndemere matiga kuhingicwo ringi tondu turacamania nao makanjira turari kundu twiritwo niguo kwa mwangi wa kibodi turakwaga nie na ni ndiramera atiriri wona ndoka hana tondu gwika uria maranjirire namba ni 0728 103 947 0728 103 947 uko record nyimbo ciaku we nacio reme tondu wa gwika nacio uka niguguteithiriria maundu mothe magire oro nawe urenda guthoma horo wa guthaka keyboard gambe uguo ici cikogamba na gita cia mithemba yothe ona ningi ngona ore migambo yothe maundu mothe mathiete wega kuria social media ni Mwangi wa Keyboard the Teacher, YouTube ni Mwangi wa Keyboard the Teacher. Tuko pamoja sana, asante. Asante. Haya thie na mbere na gutwariria na ngona na Keshiki hariririe muno nigetha akoro agitugeithia no mbere ya Shikiki agitugeithitie nyambe ngumenyithio muthi ni ndoka na mwago munene muno wa besha fari ndrenda uthi thiini wa thimu-ini yaku uhihinye ndemwe ici ngugutariria wahinya ndemwe ici ngugutariria uhinye *496# thiini wa thimu-ini yaku uhinye *496# weka uguo hena box ithathatu ciguka thiini wa SMS-ini kana thiini wa thimu-ini yaku. Box icio ithathatu ciguka wona box imwe kana igiri kana ithatu kana inya kana ithano kana ithathatu uhutie imwe wahutia imwe immediately ni ugutwaro hare ha M-Pesa watwaro hara ha M-Pesa wekire ciringi 70 wekire ciringi 70 wekira ciringi 70 ucoke utume watuma ni ukwirira ciringi 300 kana wirire 500 guthie na iguru ciringi 300 kana 500 guthie na iguru urahihinya ndemwa *496# wahihinya hena box ithathatu ciguka thiini wa thimu-ini yaku message-ini cioka uhihinye box imwe uguo ndikwenda gukwira ni iriku kuhihinya we ukuhinya imwe gatagate ga icio ithathatu wahihinya ri ucoke utwaro haria ha mauti kana haria ha besha wikire ciringi 70 wekira 70 peke yake ciringi 70 wekira ciringi 70 hena message iguka wa gukorwo wi muhotani wa ciringi 300 kana ukorwo wi muhotani wa ciringi 500 ndukigerie munyako cio na ihenya nie Martin wa Janet weterere nguhurire thimu ngurie we mwena uriku thiini wa tafarino ya muthenya wa umuthi. Karibu sana Shikiki Mwas. Asante sana. Kuma kwirigana ni ndina thayo yes na ugima mwega wa mwiri menyererwo ni Ngai yes ndigwete guthangania ka gucoka na thutha no kumutungatira hingo ciothe kam jeshi yaku ria Kariombangi majire ndi mageithie muno ni mafansi maitu njoke njitanire igongona rinene muno rigakorwo ndi 26 October kuria Meru ni turoka ya Bishop Karao kukwena KESHA nene na Youth Sunday njoke njitanire igongona rinene muno ria my sister ni aranjikia ritho haria ahota guthi kungunyanga hwaini ria date 3 November kuria Blue Spring. Kosa uchekwe mapema ndio best. Thank you. Asante sana. Thank you murugutwo Samki kohana atia kwega biu yes nina nie wiki yakwa irari njega Kristo wa Ngai ni andathimite akandongoria nina ni ri ndumirwo ngeithi ira ndogametie ngari haria hagwitwo Njiro aya tumia maracina mutura hau mukira-ini ucio mutura na mena hateri hau uguo kana ritwa riao ndirie ndoka guku tuke ndimugeithie muno ndamageithia mitambo-ini mugeithike muno ni haria Njiro ni maramenya njoke ngeithie maitu witu gwitwo Wangeci njui ni aranjirorera haria wa Karo mugeithike muno wikire tumai kirai-ini tugoce hamwe nigitagwo Samki Pianist kuria kwa YouTube ku TikTok ona kundu guothe. Ngai wa mwe murathime. Wow, thank you. Gakiona mundu gwitwo niko ari hahoguo na niko emwe no yungi ni tondu wa kindu gitagwo soro na no akigambi hau nigetha andu makigwe ni niko ni ucio. Asante sana. Cameraman ni arageria kumwetha hau uguo ni ucio aina merire hau ihenya good. Asante sana. Thank you etagwo Niko. Guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri riu turenda kugoca Ngai na tukigoca Ngai twambe twire mwathani wega tondu wa guturihe haha nigetha nayo ndungata ya Ngai kuma kure mwena wa Mombatha
ikorwo ikuhiriria ha nigetha itwire ya turehera ki kuma kuria Mombasani. Mwathani tugugutia muno, ni tugukwambararia ni tondu wa wiki ngima irikitie guthira, na riu ni twoka haha oro ringi Ngai ni twakurire tugigathie na tucoke haha ni tugakwambararia ni tugakumia ni tuthiete na ngari ciakitwo na moko ma andu, na Mwathani ugatumenyerera na ugatugitira. Amukira ngumo na gitio ni twoka ringi haha nigetha tukumia ritwa riaku. Ririkana ari othe maragitwirorera Mwathani mwega, ririkana bururi witu, ririkana atongoria aitu kuma president witu nginya munini wake, nginya ari othe maratwirorera marithi ya aria matongoragia kuma iguru nginya thi. Umaririkane no meke maundu mega. Ari othe maragitwirorera me thibitari uromahonia, ari othe maragitwirorera na mundu ena mirimo itiganite Ngai mwene hinya wothe na ari gwake mucii uromuhonia. Kugerera nyimbo ici tukuina haha Ngai ni tondu ni nyimbo ciaku niwe tukugocithia. Reke wega waku wonekana ikuruka thiini wa studio no nginya cihande thaa 7 thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahoya na twetikia. Amen. Amen, amen. Ndakwira umuthi ndirenda gukuhe mbeca nyingi muno, ciringi 300,000. Ndirenda gukuhe 300,000 na ndirenda wikire mbeca nini muno thiini wa thimo-ini yaku. Uthie thiini wa box 6 ndirenda gugutariria na ukuhinya thimo yaku na kuhinya ndemwe no nduratinio kindu onaki. Kuhinya ndemwe ici hatiri kindu ukurihio, uguo ta hihinya ndemwe no *496#. Hihinya ndemwe citirakwira *496#. Wahihinya hena box 6 ciguka. Box ici 6 ciguka, uhinye box imwe. Wahinya box imwe yacio ugucoka ukore haria amount. Wakora haria amount ni ugukora ukirwo wikire ciringi 70 kana wikire ciringi 1,000. No wikire ciringi 70 guthie na iguru nginya ciringi 1,000. O uria ugukorwo giutha maita maingi kana uria ugukorwo gikira mbeca ici noguo gutwika muhotani wa ciringi 300,000. Uguo noguo gutwika muhotani wa ciringi 300,000. No utwike muhotani wa ciringi 500,000. Urahinya demo icio *496#. Oho ugekira kuma 1,000 ugekira ciringi 70 o nginya 1,000 guthi na iguru. Wahihinya icio ugathi haria amount ugagikira mbeca icio ugacoka waiga okay. Waiga okay ugageterera message igoka ugakorwo uri muhotani wa mbeca icio. Fari thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri tukugoca Ngai. Tukirike kugoca Ngai nyimbo 2 kana 3 nayo ndungata ya Ngai ndirone hariririo muno haha, na hena murata witu wa murehe etagwo Irungu wa kuma kuria Mambatha. Ni mwendia wa ngari kuma kuria Mambatha. Irungu no urehagira andu metoka ya guku Nairobi. Ndona ni aturehera muhunji ucio na murekia bara. Riu Irungu ona wi haririe ni ukugeithia andu akuria Mambatha, ni tondu ndiregua kuria Mambatha andu othe me Kameme TV muthigi wa ruriri makirorera kigoco gia Kameme TV muthigi wa ruriri. Woi Ngai wakwa, bururi wina maundu maingi maragerera, no Ngai woka ni ugwika maundu. Woi Ngai wakwa, amukira ugoci thiini wa bururi wa Kenya. Ngai wakwa,
magongona Ngai akire mugire Nĩgũikũrũkia hinya wakwa na nĩena thayũ Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Ũcio nĩwe Ngai wa kũgocwo Ĩtũrĩa turĩre njĩra ĩtamiria mũirĩra-inĩ Tũtinyĩgĩrĩka kũgoca tũtitagĩrio Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Ngai Tamiria mwĩrĩ-inĩ tũtingĩgirĩka kũgoca tũthikagĩrio Tũkũmomora thingo na ithũngũri tũrũne Inegene rĩgũcina rĩo rĩkenagia Ngai Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Tamiria mwĩrĩ-inĩ tũtingĩgirĩka kũgoca tũthikagĩrio Tũkũmomora thingo na ithũngũri tũrũne Inegene rĩgũcina rĩo rĩkenagia Ngai Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩra ũgooci wakwa Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra We nĩ kĩhoti wa mothe Nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ndakandika ndakora ndĩmwĩhokete Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra We nĩ kĩhoti wa mothe Nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai nĩegũthondeka njĩra kamakene marĩa ũragerera Maũtanike manyota Ngai nĩamaire mana maingĩ mairaga ta mbura nĩ tondũ we nĩhokeku Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra We nĩ kĩhoti wa mothe Nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra
gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ngai nĩ egũthondeka njĩra. Ngai ũrĩa wathondekire njĩra iria gatagatĩ, ũcio nĩwe ndĩhokete. Nĩ egũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nginya ngarĩkia rũgendo. Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩ egũtuĩka mũtongoria, nĩ egũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ũcio Ngai, Yesu, Ngai witũ. Mana maike maira tabura de todo de makaku. Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩ egũtuĩka mũtongoria, nĩ egũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ndũkamake, Ngai nĩ egũgũthondekera njĩra. We ũrona maũndũ maku maritũhĩte mũno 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 mũno, nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ njĩra. Nĩ egũtuĩka mũtongoria wa njĩra yaku. Tiga kũmaka.
betone mono tokai muone riri iwe tena goto betone mono ando ke riri iwe tena goto betone mono ando ke riri iwe tena goto betone mono ando ke riri iwe tena goto betone mono Kameme ne fura idea ke goso Gay Kwa kunyumba urathikiriria kigoco wi mwena uriku ucio ngai wa kugocwo Mambasani twapa viete guthie mtwapa kule Mambasani kwira kuingia ni rahisi kutoka leo kune maraima aikone maimite magoka gukuri kwira kuingia ni rahisi na ndirathire muthenya ungi ndirageria gwetha gibao kiu ndinakiona nigiatharirio nigiatharirio mundu gwitwo irongo to ni aroka haha ni eguthereria mundu gwitwo Reverend Exbon murihia kuma kuria Kangari. Asante sana Reverend Joroge wakijira tuko tune sana kanitha wa People's House of Worship. Thank you very much wapa ya kurathime muno gakiuga leo muko smart sana. Mundu gwitwo Alex wa Jamii Bishori ndai kuona muno kuria Mwea. Thank you ndo okoro hema na ithwe my brother ga yaro kurathima na gwike maundu mwega. Mundu gwitwo show iko juu sana ni mwena wa Thika ndo nakijira witagwa atia mundu gwitwo Paulo wa kuma kuria Kirinyaga. Asante sana hena mundu aja nyaniriria fori mukwandiriria Martin wa Janet kigoco kiagirite kwagira guku na hatiri undu ngitiga kwirorera Kameme TV muthingi wa ruriri. Asante sana inyothe muraturira kura gutha muragitwirora Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo. Ndira gukamamenyithia ati umuthi naguo ni ndoka na mwago wa rwimbo ruretwo gwaku ndikoima. Rwimbo rwega muno ruria Martin wa Janet arinire kimera giki. Rwimbo ruretwo gwaku ndikoima. Iro cio ngi gwaku ndikoima. Ni na gwaku ti kumucie. Na murora njirire we Martin wa Janet ni gwaku utakaima. Kana ni aturenda gutwira. Rwimbo no ruringithani na njiro nyingi. Gwaku ni kwega gwaku Murungu ni ndikoima. Uguo ni kuga gwaku Ngai ni ndikoima.
onawe no nyende rwimbo ruru ruingire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makuhurira makaigwa rwimbo ruru keina thiini wa thimu-ini yaku rwimbo rweru muno ruria Martin wa Janet aruguragia mweri 29 haria Ruiru Stadium rwimbo rwitagwo waku ni kwega waku Murungu kae ndikoima ngwigocagire waku ni kwega waku Murungu kae ndikoima ngwigocagire waku ni kwega waku Murungu kae ndikoima ngwigocagire uguo noguo chorus iroiga no wega wikire rwimbo ru thiini wa thimu-ini yaku na wekire rwimbo thiini wa thimu-ini yaku umuthi turanengereria andu 50 credit kia magana mere mundu gwikira rwimbo ru na ihenya mundu gwikira rwimbo ru na ihenya andumire message kwi namba ya 0723328846 ni ukorwa akiamukira credit kia magana mere ureka atia urahinya thimu yaku oya thimu yaku thaici oya thimu yaku thaici uhinye *811 *811 hash ukuhinya thimu yaku *811 hash wahihinya hena message iguka thiini wa thimu-ini yaku yoke yakuga ni wekira rwimbo rwitagwo gwaku ndikoima message iyo yoka ri tajikiria thiini wa namba ya 0723328846 na ti kuhura ni kujikiria message iyo yoka thiini wa thimu-ini yaku jikiria kwi namba ya 0723328846 urahinya thimu yaku *811 332 weka uguo hena message iguka niyo ndirakwira ujikirie kwina credit kia magana mere andu 50 ithaa riri mwerekera wako monererie nigetha ngwire hu hake tugwika atia akinyeria ndijere ayetagokura ukinya githima giakwa nginyotokeraho kwigwatira rugambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima gwaku ni kwega gwaku Murungu kae ndikoima ngwigocagire ihinya *811 332 hash nesta *811 332 hash gwaku ni kwega gwaku Murungu kae ndikoima ngwigocagire yaku uguo ndakonereria ha rwimbo ruru retwo gwaku ndikoima ni rwimbo ruru muno rwa kimera giki ni rwimbo ruru muno rwa kimera giki Ngai witu aratuheire ni wega gukigia na arata 5 10 megwikira rwimbo ru umuthi hena challenge mundu gitutu wa bethi ndatukana nayo umuthi ndatinda kwi murata wakwa wikirwo surprise na ekirwo surprise ni arata ano nyende urata tocio urata wa andu maragwiciria wi handu nyumba uguo tu utekumenya tu maga go surprise na go surprise no wega kuheagwo kiheo giaku hindi ria wi muoyo ti wega kuheagwo kiheo hindi ria uhurukite ungimenya naki uguo ungimenya mundu ni murata waku ri muhe kiheo hindi ria muoyo mothe twatire tugi surprise dama wa ndama mobile spares tondu mutumia ucio ni umwe waria arugamagira magongona makwa muno na mutumia ucio ni muhuri biashara guku bururi wa Kenya ndama wa mobile spares ni andikite andu aingi muno andu aria othe andikite arata ake manyitana moiga ni tondu wa wega uria mutumia ucio ekite gitwo ndama kiheo kiria mangimuhe hindi ria aciarirwo ti kumuthondekera ati keki kumuthondekera thioro agitagwo ndu rugano ati hindi ria pasire eulogy to eulogy ugathondekerwo wega haria no gekiro kabica gaku kega na mutharaba waku ugathondekwo wega muno haria na mbica igathondekwo ikaigirirwo ithanduku hindi iyo no arata acio maranyitanire mbica yake iria njega muno maraiga ithuĩ tugugucuria haha Thika Road tugucuria hau uguo big board nene nigetha tukuonage riu ugithi haria hetagwo Thika Road hau uguo hetagwo Bruce Bunyerio hau kuiva hau uguo ni ukuona mundu gwitwo ndama wa mobile spares achuretio hau ta mutongoria munene muno na ke big board kinene muno hau uguo reke ngwire ucio niguo urata na turabatara arata tacio arata maragwiciria
makaiga atirĩ reke tuonage mũrata ũyũ witũ thaa ici muoyo akĩhĩtũka ũguo rĩ ona kĩgwĩkena ũreciria akena atĩa hĩndĩ ĩrĩa surprise gũtwarwo kwĩragwo tũragĩthiĩ Mĩrũ akĩrutwo nyũmba ndekwĩmenyaga we ti kwĩmenya arutwo nĩ mũrata ndekwĩmenya kũrĩa aratwarwo gwerwo atĩrĩrĩ tũtware Mĩrũ kwĩna parento nake tondũ nĩ mũrata rĩ wa mũrata ũcio rĩ aingĩra ngari harĩa Thika Road nĩho gũgũcemanagio rĩu andũ macemanĩtio hau kumbe maramenya ũrĩa mareka mamũ surprise o rĩmwe mamũtwara kĩbigibodi kĩnene mamuonia ĩkorwo wĩ muoyo no wĩ kũmaruta mau hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo ĩkwara ataku no magwĩke kĩruta kĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo nĩgetha ũkaiguaga wega ũguo nĩ wega mũndũ a celebrate mũrata wake hĩndĩ ĩrĩa muoyo akorwo he kĩndũ ngĩnengera thaa ici nengera akorwo he ũndũ gũkenagia mũndũ wĩtwo Mwangi wa keyboard tiga gũtũraugaga na kanua reke thaa ici menye he kaũndũ kana ũgĩthiĩ hau ũguo wĩra-inĩ waku wĩkĩre bana nene na ũkaona surprise uga niĩ mũndũ witũ kana my brother nĩ ũkenetie ũguo mũndũ akenio nĩ mũrata wake nĩ amwĩkire kaũndũ kega egũtũra ririkanaga na kaũndũ kau nĩ kandutire mũno ndaiga arata korwo manyitana ũguo handũ hakũrũrũnganaga kwa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena maithori hakũrũrũnganaga kwa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gwĩka atĩa arĩkia kũhurũka ũguo arata acio ndamahũrĩra rũhĩ ũguo na aruti othe a wĩra kwa ndama wa mobile spares othe nĩ ndamahũrĩra rũhĩ na ndaiga Ngai witũ amarathime nĩ tondũ wa wega ũcio mekire mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũrire ũmũthĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa box ithathatũ thĩinĩ wa box ithathatũ ũmũthĩ tũrathiĩ harĩa boxing kana ndenda ũhihinye thimũ yaku kũringana na ndenda gũgũtarĩria urahinya *496# urahinya *496# wahihinya ri hena message ĩgũka ya box ithathatũ box icio cioka ithathatũ ri ukahinya box imwe namba ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ kana inya kana ithano kana ithathatũ o ĩrĩa ũkũhinya bata nĩ ũhinye box imwe wahinya box imwe ĩragũtwara direct harĩa hangĩ ha amount ũgekĩra ciringi 70 kana ciringi 1000 gũthiĩ na igũrũ ciringi 70 gũthiĩ na igũrũ ugakorwo wekĩra kana ũgekĩra 1000 kũringana na ũrĩa ũrona atĩ gĩũthi gĩkĩ niĩ no ndĩ 300 na no ndĩ 500 ngakwĩra atĩa wagakwĩrĩra 300 na no wĩrĩre 500 ndũkĩharakisha ihenya kũhinya thimũ yaku *496# weka ũguo box ithathatũ ciũke hau ũguo thimũ message-inĩ yaku hinya ĩmwe yayo wahinya rĩ wĩkĩre amount ciringi 70 kana wĩkĩre ciringi 1000 nĩ tondũ ũrĩa ũrekĩra mbeca nyingĩ ũrĩa ũgwĩkĩra mbeca nyingĩ noguo ũgũtuĩka mũhotani wa ciringi 300 kana 500 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na warĩa mbeca icio nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ kũigua wega mũno gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkũrũga itha tũcokererie na our bishop mũhunjia mwega mũno aimĩte kũrĩa Mombasa raha mothe tunaongea na Kiswahili leo ni yote mothe ni laini kanitha wa KKK ukinyite kunya kule Mombasa rĩu nĩ wega ũmenye rĩu kanitha rĩu ũyũ wa ministry no uingire tene uingie mapema ndio best ingia mapema kabisa tuweke mushirika nĩ tondũ nĩ thire nginya rĩu Mombasa KKK kigongona korwo nĩ Kristo tũthiĩ bureki tukĩrĩkia bureki ũguo tũgĩcokereria nĩ our bishop atunengererie kiugo kĩa Ngai gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ andũ a gũkũ thĩ mahana kĩro nyeki nĩ yomaga ũruru wayo ũgathira tũthiĩ Sokia kwa mea tuge Yano wakoze Wade manda tayeki Yawolake wao Wade utalieta kero Yekime maga Oduru ayo agira Nakakera kyo Yeka
TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ikiwa umejisikia kuwa na mama, si utafute mama. This Sunday, we confront one of society's darkest truth. Anataka kupika nduru, ananiambia jaribu, nitakudunga na kisu. A hard-hitting conversation on the harsh realities of children born out of defilement. People are like, are you born out of rape? A story of pain. Sehemu ya uzazi inakuwa kubwa na nyuma. Sasa mtoto saa zingine huwa anachiendea haja kubwa kama ni nyepesi. Resilience. Na huyu mtoto alikuwa matarajio mbele yangu. And hope. You see this journey of changing our life, right? We will do it together. Join us as we uncover the untold stories. Akaanza kuniambia ati venye nikisikia mtu na hii mambo either nikuue ama niue familia yenu. The psychological scars. I even fear what happened to me to happen to my children. And the relentless fight for dignity. Ninaomba wafurana waoe. Kila mtu waoe. This Sunday at 5 p.m. only on K24 TV and Kameme TV. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimũ-inĩ *227# wĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. You should know this by now. You're my number one girl. There is no other. Oh no, not in this world. We live together and sever we never. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtĩtwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu nĩ ndugu yako akĩrĩ mũgambi wanyu. This is your sister.
Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. nä ithaa rä a kerä na nä twacokereria na mwago må nene må no na tå gacoka tå kera Ngai nä wega nä tondå wa mathaa maya merä mega mwathani witå rä u tå gä thiä twä na ithaa rä a kerä ningä tå coke tå thiä ithaa rä a gatatå nä getha tabarä ra ä korwo ä njega na Ngai witå akorwo amä tongoretie nä nyuma na mbeca nyingä må no må no. Our director egwä two retwo Ndung'u e handå ahå rå kä te harä igå rå arakä njä ra umuthi muhotani witå hakuhä muno muno kuonekana na arakimenyithia ngeithi mamu wawe kuria muguga. Haya, no mbere ya maundu mothe ri kwina muhotani wa mbeca fari thiini wa box iria turethana na muhotani witå box ithathatu iria turahinya *496# tukahinya *496# thiini wa message yaku box ithathatu igoka hau gathura imwe yayo wathura imwe yayo ukahinya ukaiga ino niyo ngwenda waiga ino niyo ngwenda igagutwara hara amount ugaikia ciringi 70 guthi na iguru nginya 1000 guthi uguo uria urikia mbeca nyingi noguo uratuika muhotani. Riu aikora muhotani ucio hamwe na ithuri ndigaikirio haha nigetha mwamukire muhotani witå wa mbere etagwo Josephat Maingi niwe muhotani witå wa haria boxing haria ithathatu thiini wa demo ya *696. Haya, aretwo Josephat Maingi eko. Hello Kameme. Josephat. Hello. Kuhana atia Josephat Maingi? Kai nenda hawero. Hello. Ni ndakuhurira njitagwo Martin wa Janet. Guku ni gwa Kameme TV. Ato. Gwa Kameme TV. Ni ngwirite andu mathi hare ha box ithathatu. Magerie munyaka. Guku gwa *496. Bas. Akiri kuo kou. We. Kura ukarora ugakora box ni cigana. Ndacagura box 6. Ugacagura box. Wakora cigana. Ndigera bia nini 150. Ndiroke wakora box ni cigana na ithathatu niguo. Waigirira mbeca cigana hari imwe. 150. Waigira ciringi 150. Waigira he box iriku ya kaigana. Ya gatandatu. Ucio Ngai waigira mbeca cigana. 200 maciste. Riu eno muhotani witå wa mbeca fari 300 guthi na iguru. Ai Janet. Ukorwo gikirirwo. Hena mbeca ukorwo gikirirwo. Ta muhotani witå wa muthenya wa umuthi. Oi, thank you. Na ni tondu wa guthi na mbere na guikia. No atuika muhotani witå wa mbere. Thank you God. Wikirirwo ciringi 300 no wikirirwo nginya 500 kuringana na uria computer ikuga hau. Na no gerie ringi. Ni kabisa. Ndingetiga kugeria. Ndukagerie gutigithia. Thank you muno. Wahota gutuika muhotani ungi wa keri. Haha ati tondu ni ugutuika ni ukurite wi muhotani wa mbere ati ndukuria ringi. Acha. Nikuria ringi. Geria munyaka ucio ringi. Thank you. Ni ugikiria box ya keri kana ya gatatu. No nginya gerie ndingetiga munyaka. Box ya gatandatu. Na murathimwo muno. Ndugerie box ya keri. Asante sana. Thank you. Haya, ucio niwe muhotani witå wa mbere na riu we nawe kirio gwika no kugeria munyaka thiini wa uguo ndakorwo ngigutariria hari *496#. Urahinya thimu yaku *9
star 496 hash wahihinya ndemwe yo hena box ithathatũ iroka hau thĩinĩ wa SMS inĩ yaku ukera ucagũre ĩmwe wacagũra ĩmwe ugathi harĩa amount inĩ ugaikia ugakorwo ugiikia ciringi 70 na no wikie ciringi 1000 na waikia ciringi 1000 ngakuhurira thimu ugatuika muhotani wa mbeca icio ciothe ciringi 300 kana 500 uguo geria munyaka ucio ithaa rĩrĩa keri nĩ tondũ wahota kũrĩa mbeca icio fari rĩu ndĩna ageni ya kuma kũrĩa na Mombasani na nĩ ngwenda nyambe ngeithio kana tũgeithio nĩ mũrata wĩ haha ũmwe witũ mũno ũrutĩte wĩra mũnene mũno wa gũkũmaketi Kameme TV kũrĩa Mombasani etagwo Irũngũ na nowe mwendia wa mĩtoka ya kũrĩa ũguo one na thuti ũguo no akũrehere ngari hau ũrĩ akũrehere hau akwĩre ngari nĩ weno no nĩ mũndũ mũhonoku tondũ arehete ndungata ya Ngai Bishop ũguo nĩ kuga mũndũ wendagia ngari arĩ mũhonoku ana ta Irũngũ witũ yes mwathani arogocwo mũno rĩu wĩ Kameme no ronekana kwanyu kũrĩa Mambatha ũgacoka kuonekana kũrĩa kwanyu gĩcagi gwĩtagwo atĩa Naikuru kũrĩa Njoro na ici na mageithia harĩa ikĩra kũgeithia my mom na my dad kũrĩa Njoro na ici rare ndamugeithia muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani arogocwo ndamenya nĩ manjĩrorera ndĩkũmerete turoka gũkũ ndamugeithia muno etagwo nyina wa Mũiyũro harĩa hagĩbutu kũrĩa Kĩanda ndamugeithia muno rĩu no atũrehera Bishop yes nĩ ndoka na rĩu gũkũ nĩguo gwa Kameme na njiguaga Mambatha mũkoragwo mwĩcambĩki aitũ Mambatha tuko twĩcambĩki muthenya wa Friday tutikomaga na muthenya wa Sunday nĩ tuko kĩgoco-inĩ mũno na twĩcambĩki ona wewe mũira ũhoro ũcio nĩ tũkomentaga na tukandĩka ona kanitha-inĩ witũ wa Mombatha wa Heaven Ambassadors Mombasa nĩ moĩ twĩ Kameme-inĩ ũmũthĩ yes thengi nĩ gũtũrehera Bishop rĩu no ũmĩkĩmere ũrĩa wĩkaga kũrĩa Mambatha tũcoke rĩu Bishop atũhunjĩrie nĩ njĩtagwo Irũngũ ndutana kambuni ĩtagwo Salimax Motors Mombasa twendagia wendia wa ngari Mombatha na nĩ twendagia ngari nyingĩ na twendagia tukari tunini tukari tunene tukari tunene nginya ĩrĩa ya gũtonya ciothe nginya ĩrĩa ya gũtonya nginya ĩrĩa ya gũtonya ĩrĩa Tony ang'era-inire nginya Tony ang'era-inire atĩ Ngai andathima na ngari ya gũtonya kabisa na nĩ twendagia na high purchase nĩ twendagia na bengi nĩ twendagia ũngĩona kana deposit nini wewe wĩrĩgĩria kwendia ngari ũka nĩgetha twerie rĩu no wega ũkĩmere atĩrĩrĩ ũguo mwendagĩria ngari rĩ nĩ tũkũmenya nĩ atĩ tũngĩkũnyita rĩu rĩ Bishop arĩkia gũtũhunjĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ sawa etagwo Irũngũ na ũmũthĩ nĩ arĩkia gũka gũkũ na atũrehera Bishop no wega rĩu Bishop ũgĩtũgeithie ũgĩtwĩre Mambatha kũhana atĩ mwathani arogocwo kũrĩa Mambatha nĩ woka njiguaga mwaragia na Gĩthweri no ũmũthĩ tĩkĩra warie na Gĩkũyũ tũigue wega na nĩ wekaga nĩguo mwanake ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ atũkenagia mũno nĩ mũndũ mwĩhokeku mũno na nĩ mũndũ mwega nĩkĩo ndĩramũrire tũrehere Bishop ũmwe wa kuma kũrĩa Mambatha oke aheane kiugo kĩa Ngai karibu sana asante sana mageithie harĩa no mere kĩrĩa watũrehera nyambe njuge Bwana Martin thank you very much yes nĩ tondũ wa kuwe ihinda ta rĩrĩ nĩ ndaririkanĩria wokire Mombasa ndokĩna mũkĩina mũno nginya ngĩmaka Gĩciria he kanyamũ getagwo GB gekagĩrwo kainaga atekũnoga kana ndiranoga gĩciria nĩko wĩkĩrĩte ngwĩciria nĩ ka mwathani anjĩkĩrire na ngĩmaka mũno na we ndwanogire ithuĩ twanogire wiki ng'ima but I'm very happy nĩngenete mũno asante nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ amen niĩ ndĩ na andũ ingĩ amba kũgeithia Juge ni ndi my bishop witagwo Joseph Irũngũ wa kanitha wa Cola Spring Gospel Church na hunjia kanitha ũcio ũcio nĩ mũciari wakwa wa wĩtĩkio ndi na my wife Tabitha Wambui na ciana ciakwa ciothe nĩ ndacigeithia cikũrĩa Mombasa ciana ciaku ciothe nginya cia kĩroho nginya cia kĩroho gwĩ kanitha wa Heaven Ambassadors na hunjia itũ othe kũrĩa marĩ kwĩ me Malindi kwĩ me Mombasa town kwĩ me Naikuru gwĩ kanitha witũ harĩa Kikopi gwĩ na kũrĩa gwĩtagwo Iciara kũu guothe andũ acio othe nĩ ndamageithia kũu guothe Kameme nĩ kinyaga kũu nĩ kinyaga kũrĩa Mombasa Malindi
Ko ne maratuthikiriria. Na maratuona wega live. Live. Na twina andu me US. Wow. Nyandikira message ngiuka. Manjira matingikoma nginya ndirikia. Wow. Kwina andu me Lamu. Manjira ona matingikoma. Kwina andu me Kitale. Andu acio othe na ndina mai muri wa baba witagwo Bishop Gitutani. Nijitagwo Bishop Samuel Njuguna Gitu. Eno ngi witagwo o uguo. Wi kuria na Ikuru. Karagwo yara wa full gospel. Thank you. Othe ni ndamageithia thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Bishop. Weta Bishop Samuel Njuguna Gitu. Samuel Njuguna Gitu. Yes. Thank you ni guka. Asante. Riu guku wi mucie na ma fans maku mothe makuma mabatha. Yes. Nigetha andu mabatha maigue ni maririkano ni Kameme TV. Niguo. Ukiririkanaga aria angi matwiroragera guku gwitu Nairobi, kuria Murang'a, Nyandarua, wothe nginya na Ikuru. Mahe kiugo kia Ngai kiria Ngai akurehe nakio kuma mabatha. Amen. Yes. Riu ndi guku. Na ndi no ndu ndirenda kwira andu aya. Twire. Na undu uria ndirenda kumera ri. Ni ndiramenya ndiraria na andu magereire mathina maingi. Sure. Angi mageretie kuhoerwo. Na mationete macokio. Angi makeima magathi nginya irima-ini na mationete macokio. Angi magathi kuria hunjia ona ni ngoretwo ni andu ngamahoera na magathi makaga macokio. Ndina jibu ndina icokio ria umuthenya wa umuthi. Ndina ndu ndirenda kwira andu aya mundu wothe uthikiriirio tuko umuthi aria mekuraihu na gukuhi mathikiririe ndina kiugo kia Ngai ndenda guthoma na ni ngumwira uria ndirenda kuga. Ndenda guthoma ibuku ria Mathayo 18 na ngwambiriria muhari wa 21. Iroigo uu hindi iyo Petro agiuka kuri we akimuria atiri Mwathani muru wa awa angijihia majihia maigana ngimuhagira ? Ni maita mugwanja. Jesu akimwira atiri ndigukwira ati no kinya maita mugwanja no riri kaba 70 maita mugwanja. Ni undu ucio uthamaki wa iguru ni wa kuhananio na muthamaki muna uria wendaga kuheo uhoro wa bia ciake ni ngombo ciake. Na ambiriria kwirwo uhoro ucio akireherwo ngombo imwe yari na thire wake taranda 10,000 na tondu ni yaremetwo ni kuriha mwathani wayo agiatha ati yendio yo nyene na mutumia wayo na ciana ona indo ciothe nigetha thire urihike. 26 ni undu ucio ngombo iyo ikiguithia thi ikimuthaitha ikimwiraga atiri Mwathani tiga guthethukira na ni ngukuriha wothe. Na mwathani wa ngombo iyo akirigwo ni tha akimiohora akimirekereria thire ucio. No riri 28 ngombo iyo ikiumagara ikiona ngombo ingi yarutaga wira nayo na yari na thire wayo wa ciringi 100. Ni uraigua horo ucio? 100 yarekerwo taranda 10,000 noyo ira yacemania na mundu wina thire wa ciringi 100 nayo ikimukumbata ikimunyita mumero ikimira atiri ndiha thire wakwa. Ni undu wa uguo ngombo iyo yarutaga wira nayo ikiguithia thi ikimithaitha ikimiraga tiga guthethukira na ningakuriha. Nayo ikirega igithie ikimiikithia korokoro-ini o nginya riria ikariha thire ucio. 31 na riria ngombo iria ingi ciarutaga wira nayo cionire uria gwekirwo igikigwa kiha muno igithie ikira mwathani wacio oro ucio wothe. Hindi yo mwathani wayo akimita akimira atiri we ngombo ino njaganu ngukurekeire thire ucio wothe ni undu ni uthaithire githi ndukwagirirwo onawe ni kuiguira tha ngombo iria murutaga wira nayo o ta uguo nie na nie ngukuiguiriire tha. Nake mwathani wayo akirakara akimeneana kwi aherithania ikohwo o nginya riria ikariha thire ucio wothe. Uguo naguo awa uria wi iguru ari mweka mwaga kurihanira kuohanira na ngoro cianyu ciothe. Amen.
mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ngĩaria warie na andũ aya ngwaria ciugo we ciĩkĩre muoyo ũhonie family handũ ũhonie mũndũ handũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya amen hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ Martin rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuohanĩra andũ aingĩ mena thĩna ciugo icio twathoma rĩ twaigua ũhoro wa Petro akĩũria kĩũria aroria atĩrĩrĩ niĩ mũrũ wa wangĩhĩtĩria maita mũgwanja ndĩmũrekere maita macio mũgwanja Jesu akĩmwĩra ca niĩ ndigũkwĩra maita mũgwanja ngũkwĩra maita mũgwanja maita 70 no cio nĩ mũthenya ũmwe na agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ ũthamaki wa Ngai ũhana-inĩ ũũ ũguo nĩ kuga andũ arĩa ahonoku rĩ mabatiĩ gũkorwo mahana ũũ mũndũ ũmwe rĩ gĩtonga rĩ nĩ endire gwĩka mathabu ma mathirĩ marĩa andũ ake menamo na nĩ ta kuonania othe marĩ na mathirĩ ũyũ wandĩkĩtwo tondũ wa mesi ĩrĩa mũndũ wekire acio angĩ matiandĩkirwo tondũ matiagũire kĩgeranio no ũyũ rĩ arekerwo rĩ athire agĩkora mũndũ tondũ nĩ warĩ na thirĩ ũrĩa mũnene ũratuĩka wa taranda 10,000 ndĩrathomaga Biblia ĩngĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ atĩ arekeirwo makũnia 10,000 ma thahabu icio iretwo taranda 10,000 nĩ makũnia 10 ma thahabu gĩthongo kĩngĩ kĩrameta $100 billion akĩrekerwo oima hau agĩthiĩ agĩcemania na mũndũ warĩ na thirĩ wake wa ciringi 100 na mũndũ ũcio marutaga wĩra nake ũngĩrora kaũndũ karĩa ekire rĩ gwathĩ gwĩthaithana no tũrĩa ũyũ ekĩte he mũnene wake koguo arĩho ũyũ akĩrekerwo arĩho koguo akobirie ũrĩa ekaga nake agĩthaithana ũguo no rĩu ũyũ tofauti yake no ũyũ rĩ ũyũ arĩ na mathirĩ maita merĩ arĩ na mathirĩ ma gĩtonga na arĩ na thirĩ wa kandeno na rĩu thirĩ ũcio rĩ ndarĩ kũrĩa nĩ arekeirwo na rĩu arenda arekerwo nĩ ũyũ no ũyũ nĩ mũrekere thirĩ mũnene ana thirĩ wa igana wake akĩrega kũmũrekera atĩ akĩmũguthũkĩra akĩmũnyita mĩmero akĩmũita akĩmũrũnda thĩ coka akĩmuoha akĩmũtwara korokoro-inĩ nginya akarĩha thirĩ mũndũ ũcio nĩ mwaki andũ arĩa angĩ marekeirwo hamwe nake rĩ mona ũrĩa gwathiĩ magĩteng'era makĩra mũnene ũrĩa gwathiĩ akĩrakara mũno kĩo kĩagĩkĩra mũndũ ũcio akĩrehwo akĩrwo atĩrĩrĩ kũrekerwo kũrĩa ngũkũrekeire nĩ gwakanjwo nĩki tondũ nawe ũkũbati gwĩka mũndũ ũcio o ũrĩa ngũgwĩkĩte Biblia yakiuga atĩrĩrĩ akiuga anyitwo acoke aikio moko-inĩ ma andũ a kũherithania ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrarekanĩra nĩ Jesu mũndũ ũyũ ũrarekanĩra nĩ Ngai ithuothe nĩ tũrekeirwo mehia no hena mũndũ ũraiga record na mũndũ ũrĩa ũraiga record ithuĩ angĩ nĩ tũkirĩrĩirio no he mũndũ ũraiga record tondũ arekerwo ndarekanagĩra na rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩramenya thĩna ũrĩa ũramũrĩa nĩ kĩ thĩna nĩ tondũ wakwaga kũrekanĩra na mũndũ agakũrekanĩra araikio na ndaraikio nĩ ngoma araikio nĩ Ngai moko-inĩ ma herithania koguo arathiĩ kĩrĩma-inĩ akahoya Ngai amũhonokie handũ ha athiĩ arekanĩre agathiĩ agakaĩra Ngai akaigĩrĩrwo moko nĩ ahunjia handũ ha athiĩ arekanĩre ndoka ngũguũrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrakũrĩa ti andũ makũrogete kwĩna andũ aikĩtie mũtumia wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano no ndagĩikara nake tondũ mũndũ ũcio ena ruo rwa ngoro na mũndũ rĩrĩa ena ruo rwa ngoro arega kũrekanĩra ahanaga ta nyamũ ĩrĩa ĩtagwo njege ĩkoragwo na nyamũ ithecaga andũ yahutio hanini ĩkarekereria na mũndũ ũyũ tũraga ena roho wa kwĩrĩhĩria na andũ matiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga arakare ovyo ovyo ndarĩ mũndũ ndangĩtũria arata agĩa na mũrata ũyũ ũmũthĩ rũciũ magatigana agĩa na mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ rũciũ magatigana tondũ gũtirĩ nginya mũthuri we athecagwo nĩ mĩigua ĩyo mũtumia wake athecagwo nĩ mĩigua ĩyo mũrata amũkuhĩrĩria agathecwo nĩ mĩigua ĩyo okorwo nĩ mũhunjia tũraga gũthaga etĩkia tondũ hena ruo tũragia ngoro na nĩ aregire kũrekanĩra
na rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa ruo rũu rĩ nake agacoka akaikio moko-inĩ maherithania maũndũ marĩa ekaga mothe matigacagĩra tondũ moko-inĩ maherithania. Mũndũ ũcio aiga biacara ndĩgacagĩra, mũciĩ wake ndũgacagĩra, gũtirĩ ũndũ wake ũgacagĩra, ageragia kũhoya. No rĩrĩ ngwenda kũmenyithia ũmũthĩ ti mahoya maingĩ ũrenda. Ũrendwo ũikare thĩ wĩthuthurie wecirie nĩ ũcio wakũhĩtĩirie. No ũkorwo warĩ mwana mũnini, no ũkorwo hĩndĩ ĩmwe wĩ cukuru kwĩ mũndũ wakũrĩpire, no ũkorwo hĩndĩ ĩmwe kwĩ mũndũ wagũtunyire indo ciaku, na mũndũ ũcio ũtũragia ruo ngoro. Andũ aingĩ matimenyaga kĩrĩa kĩratũma ũrakare ũthiũ, no nĩ ruo rwa tene mũno. Rĩu ndũrĩ mũndũ mũngĩ gũkwĩrĩria tondũ hana kũrĩhĩria kisasi, hana kwĩrĩhĩria. Ũiguaga ũrenda kũrũa thaa ciothe, ũiguaga ngĩaria no ũrumanire, ndũmenyaga irumi ciumaga kũ tondũ ndũrekanĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte na ndũmĩrĩri ngwĩre ũũ kumagia ũmũthĩ ngwenda ũigue ũrĩa Petro aiguire atĩ to maita mũgwanja nĩ maita mũgwanja maita 70 wĩrute kũrekanĩra nawe nĩ ũkũhona. Kwĩna andũ aingĩ tũhoeire, kwĩna mũndũ njĩra kũngora akĩnjĩra mathĩna marĩa aragerera, itanamwĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ wanekwo na ndũrĩ warekanĩra. Agĩcokera akĩanjia gũtara, anjia gũtara anjĩrĩirie kũrĩra. Ũguo nĩguo Martin kũrĩ ambĩrĩirie kũrĩra. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra nĩririkana maũndũ marĩa ndekirwo. Baba witũ atanakua akĩnjĩka, mami witũ nĩanjĩkire, nderagwo ciugo, ndekirwo, my sister anjĩkire. Ngĩmwĩra gĩthikĩrĩrie, ndinakũroririkane tu, ndĩrenda wanjie kuga ciugo cia kũmarekera. Akĩnjia gũconfess akimarekagira omwe rĩrĩa athiaga akimarekagĩra rĩ athiaga akĩũragwo nĩ hinya rĩrĩ ngĩngĩ nenda kũringĩka. Kumbe gwĩ kĩndũ kĩrekagia mũndũ, gwĩ kĩoho arĩ thĩinĩ wakĩo aikĩtio moko maherithania nĩo mamũrekagia hĩndĩ ĩyo. Ndirĩ mahoya ndamũhoeire, arĩkia kũrĩra arĩkia kũinaina aigua gĩtekũringĩka ngĩmũrathima na rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũcio tũcemanagie mũkenu, maica make magĩcenjia, biacara yake ĩkĩrũgama. Njũkĩte kwarĩria mũndũ ũrutĩte mawĩra makagwa, akageria kũrũgamia mũciĩ ũkagwa. Mũndũ ũcio arwaraga mĩrimũ ĩtarahonwo, na thikũ gĩa kĩndũ gĩgathiĩ na mandagĩtarĩ na macira matathiraga. Mĩkosi ĩyo no ĩthire ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũkorogete, nĩwe wĩrogete we mwene. Ajia kũrekia, ajia kũrekia. Maandĩko maraiga thĩinĩ wa Mariko 11 mweri wa 25 atĩ na mambĩrĩrie kĩndũ 23 hinya wa mahoya ĩkoiga atĩ mũngĩhoya na wĩtĩkie tu, ũhoe wĩtĩkie, maũndũ macio no gwĩkĩrwo. Maũndũ marĩa ũkahoya na ndũgĩe na nganja atĩ nĩ magekwo. Ĩgacoka ĩkarĩkia na 25 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũndũ mũritũ mũno, ĩkoiga na rĩrĩa rĩothe warũgama kũhoya rĩ wambe ũrekanĩre. Jesu oiga atĩa? Arenda kuga atĩrĩrĩ atĩ mahoya macio mothe marainainia thĩ, macio maracokio nĩ igũrũ, kĩrĩa kĩngĩgirie no kĩmwe tu, kwaga kũrekanĩra ma. Na igwĩke tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ kũrekanĩra ti ũndũ mũhũthũ. He mũndũ ngwĩciria no Petro, rĩrĩa Mwathani ariĩ ngwĩciria thĩinĩ wa Luka 17 mweri wa 4 na 5 he ciugo irario hau Jesu akĩmwĩra ũhoro wa kũrekanĩra, ũrĩa abatiĩ kũrekanĩra. Arĩkio oigire atĩrĩrĩ, Mwathani kĩndeithie kwaga gwĩtĩkia. Ũguo nĩonire ena thĩna wa kwaga kũrekanĩra, na akĩigua thĩna ũcio nĩ mũnene, akĩkaĩra Ngai. Kwĩ mũtumia wĩ haha ugĩte ndangĩrekera mũthuri we, kwĩ mũthuri wĩ haha ugĩte ndangĩrekera mũtumia wake, kwĩ mwana wĩ haha ugĩte ndangĩrekera ithe, kwĩ mũndũ wĩ haha na ithe nĩ akuire na atũraga amũkuĩte. No kangwĩre ũmũthĩ one mbĩrĩra-inĩ aria na kanua gaku uge baba nĩ ndakũrekera. Wamũrekera nĩ ũkũhona, wamũrekera nĩ ũkuma moko-inĩ maherithania. Mahera nĩ moru, roho wa kũherithania arĩa marĩ hĩndĩ ya moĩ nĩ moĩ roho wa iherithania nĩ kuga atĩa.
ne kwerithio na ndurakua ukahurwo gaikio ciora-ini gaikio nyoka-ini gaikio thuraku-ini gaikio mai maehu na ndura yani tiatia ugatugugio nginya ukage na depression kwina andu mena depression waida wa muthi na thina uria menaguo tondu matirekanire nyumba ni ikurugama muthenya wa muthi mwarekanira mawira manyu ni mekurugama muthenya wa muthi wetikira kurekanira ni undu muhuthu muno gikukira gwita kuohera wetikira kuohanira muthenya wa muthi ona kani ukoinaina oinaine no mahinya maria maraguthamakira mahinya maria maigitwo magukuherithia ate nginya ndukomaga toro andu othe ni tondu mukoini mamkuherithania magukuhereria mahana ta mararathwo na migwi ni undu uria wina oru ndenda gukwira warekanira gukuingira thayu utari waigua muturire-ini waku ukuhona orimwe mutu ucio kurite miaka mingi ugutiga gukuria orimwe uguthio rute biashara wambiririe kwendia thukuma utuike supplier wa thukuma tondu roho ucio kuohete ni ugukurekia roho ucio ndurenda mahoya ma pastor ndurenda uthio ukarute thabihu ndurenda kwihinga ni urekanire tu urekanire ingikuthaitha woe karamu wanjie kwandika kiria roho mutheri ungikuririkania wandike onakorwo ni andu makuire wandike tu ucoke wanjie kuga mundu we ni ndakurekera we ni ndakurekera we wanumire ndakurekera ndwanderire wega ndakurekera ndwathomithirie ni ndakurekera ndwandeire mbia ciakwa ni ndakurekera we wandarimire ibutigo waku ukinyinora ukinyima irio ukinjikania na ndwandihire ni ndakurekera wamarekera andu acio ari othe roho mutheri ugukuririkania utarurange karatathi kaguo gacine ucoke woe moko maku na iguru umere ndarekereria andu acio ni ndamohora thiini wa ritwa ria Jesu ukumaka muno Ngai agucereire na akohora muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu ndenda hoe na mundu hari hothe ungikorwo ri na ni uraigua ri umwe ung'eng'a ndui kurekanira kiuria giakwa kihaha kurekanira niki gukuite irathimo nyingi kurekanira in fact koro Biblia rigatiriri ona ihoya ria mwathani uturekere mehia maitu toria na ithuĩ ogwo kondu ohanagira nginya Ngai mwenyewe ni arakweherera tuohanirei we are the punishment ya Ngai ona atongoria bururi uyu nginya atongoria itu kire kiratugia tugie na kuohanira kire kiratugia Ngai tondu kuma thamaki aria mari mbere muthamaki witu wa mbere ni aregire roho wa kwereheria aigire tugange jayo tusahau yaliyopita ucio wari kurekanira akiuga andu marekanira aria mokite thutha uyu marumaga aria marariho Ngai moye ikeirio ndoro agikerio mahiga thirikari ria arumireire nginya muthamaki apicirwe ehuriche-ine na mawaziri make magikwo kirumaniririo na kiari kirumi giakwa kurekanira tioro muhuthu kurekanira ni kaundu simple na gatihunjagio muno no reke inde mwire Kibaki agithie murakaru tono twakimuikiirio moko Uhuru arathie murakaru ningi thaici ni kurira turarira thaici hangioneka kaundu akorwo arekanire bũrũri ni wahona na ni wona akirite ki ndararia ndoka ndimwire o turekanirei ucio ni bũrũri gwaku muciĩ kuhana atia ucio ni bũrũri guria ikaraga itura kuhana atia aciari aku makuonaga atia aciari ciana cianyu muturitie nginya cirekereio na inyu muhuruke mwehere moko-ini maherithagia turekanire bũrũri turaherithio ni ngoma na ti mahoya mekuhonia bũrũri witu ni andu maikare thi marekanire metikire ni mehirie menyihie pride kiburi ni kio tweherie pride aujia ithuĩ kwina andu maturire makanitha tuturana ruo rwa ngoro ni undu andu acio maturire makanitha ndute wĩra ũmwe ndĩkie Jehova muhunjia umwe njui na nderutite nake na ngira Ngai ahe ngoro teyo yake atureirwo kanitha uguo ni mundu arerete mundu arutite indo ciake arugame ana muhoera mwaturira kigongona agioka agiatura kanitha agicoka agithio hau itura hau agekira speaker orete na guku ohara kanitha ri akiroria kuria kanitha orete speaker akimeroria kuria kanitha orete riu ri undu uria wari munene muno ri ni ati muhunjia ucio watureirwo kanitha
Ocio mwana wake watũrire kanitha wa wĩtĩkio ri. Agĩcoka akĩremwo nĩ kũrĩha hall. Ndarakĩigua na speaker. Athire akĩmarĩhĩra horo ĩyo. Oye. Akĩrĩkia kũrĩha rĩ, mũhunjia watũrĩrwo kanitha. Akĩigua nake nĩ arware thibitarĩ. Haya. Na acirikana maremwo nĩ kũrĩha mbirũ. Mũhunjia ũyũ akiuga ũcio nĩ mũriũ wakwa na okorwo nĩ anjĩkĩte. Agĩthiĩ akĩrĩha mbirũ thibitarĩ. Ĩkaĩ mũhunjia mwega. Na akĩmarĩhĩra ngari ya kũmainũkia mũciĩ. Nĩ atũire mũhunjia ũcio. Thikĩrĩria. Tũire baba. Makiuma thibitarĩ rĩ. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ. We ndũrĩ mũndũ mwega. Niĩ ndathi njokete kanitha wa mũciĩ. Kũrĩa ndaimire. Ndathi njokete. Niĩ ndacoka. Agĩkinya kanitha-inĩ rĩ. Acirika maigua no rĩhire rĩ. Na nĩ ũrarĩhire nginya horo rĩ. Na nĩ gwatuka matũkire rĩ. Magĩtihia mũhunjia rĩ. Makiu hata sisi tunarudi nyumbani. Oye. Onake rĩ. Akĩmera ngojeni kidogo. Hata mimi. Tupange. Turenda tuthi thuothe. Tuturie maru mbere ya baba witũ. Tumwĩre atũrekere. My God. Kwĩrĩhĩria gwitũ ahunjia. Gũtũmĩte tũrehane tũngire kũhonia andũ aya. Rekera ciana icio ciaku cia wĩtĩkio. Na ndũgacirĩhe na ũru. Maandĩko maroiga kisasi ni juu yangu asema Bwana. Ngai nĩ arenda gũkũrũĩrĩra. Nĩma. Ndĩrenda kũrĩkia. Tũhoe baba itũ rĩu. Hoera mũndũ ũcio aremwo nĩ kũrekanĩra. Mũndũ ũcio oiga Ngai ndeithia niĩ nĩ nemetwo. Na hau nĩho ndawa yaku ĩrĩ. Yes. Hau nĩho ndawa nyũmba yaku ĩrĩ. Biacara ciaku yaku. Hau nĩho. Ũtonga waku ũhithĩtwo hau. Hau nĩho. Ngwatanĩro yaku na Ngai. Hau. Ndinagũtarĩria maũndũ maingĩ. Hau. No ndungata ĩyo rĩ ndĩratiga gwĩtwo ndungata. No ĩretwo ndungata njaganu. Ti kũiya ĩiyĩte. Kwaga kũrekanĩra. Ngai tũteithie kuohanĩra mwathani. Ndungata njaganu. Ndungata ndenatia gũtuĩka ndungata kũu no korwo wĩ pastor, wĩ bishop, wĩ praise and worship leader. Ndungata yakwa njaganu. Tũhoere mwathani. Ĩgaikio mũkũ-inĩ magathinania. Na herithania. Amen. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Hena mũndũ ũranjigua. No korwo ĩ America. No korwo ĩ Mombasa. Kitale, Kisumu. Kũrĩa guothe andũ maranjigua. Nĩndaria kiugo gĩaku. We ũkĩrũmĩrĩre. Ũtũme gĩcenjie ngoro cia andũ. Mwĩtĩo ũcio tũmaga ithuĩ tũtingĩnyihia tũthi tũhoe misamaha kũrĩ aciari aitũ. Mwĩtĩo ũcio ũkue ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩkĩre muoyo gĩcenjie mũthuri handũ. Ũtũraga na ruo rwa ngoro. Athecaga andũ arĩa angĩ ndamenya nĩ gĩkĩra tũma mathecange. Tondũ he maũndũ ekirwe mwana. Arekanĩre aume moko-inĩ ma roho ũcio. Roho ũcio wa kwĩrĩhĩria. Nĩndagũkania. Ũrekie andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndaria irathimo cienjie gũitĩka. Kũrĩa arĩa othe rĩu maranjia kũrekanĩra ona matarĩ maranjia kwandĩka handũ marauga ngoro ciao ithuĩ nĩ twarekanĩra. He mũndũ ũroiga Ngai ndeithia kũrekanĩra mũhe ngoro ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima Kameme, rathima Martin wa Janet na gĩkundi gĩake ũmeke maũndũ mega. Nĩndetĩkia he mũndũ ndahutia nawe Ngai rũmĩrĩra mbegũ ĩyo ĩciare maita 30, 60 ona 100 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Wow, Bishop, thank you nĩ gũtũhe kiugo kĩa hinya ũguo gĩa kuohanĩra kũrekanĩra korwo twanyita ciugo ta icio atĩ nginya atongoria arĩa me bũrũri witũ wa Kenya ngoro ciao cigĩe na kuohanĩra mũnini na mũnene tũgerie na kuohanĩra tondũ kuohanĩra no kũgũteithia mĩtũrĩre itũ. Kuohanĩra no kũgũteithia. Bishop Gabrogame hau na andũ mangĩenda gũkwarĩria no ndona maheka namba. Kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria kũrĩa Mambatha, ende gũka kanitha, ende gũgũcerera. Ona kwĩ mũndũ wakenio nĩwe umire o Mambatha. Na kwĩ mũndũ ũngiuga Bishop umire o Mambatha, reke aingĩre handũ kamũkawa arĩe gakima agĩcoka Mambatha. Mambatha nĩ kũraihu. Rĩu mafans makwa hana wone makwĩra nĩ megũkũgũrĩra nginya gacai tondũ wa kuma kũrĩa guothe umĩte ũgoka gũkũ Bishop. Mahe namba ya thimũ. Tondũ wa kiugo kĩega kuohanĩra. Thank you very much. Na ũkage kaingĩ gũkũ. Asante sana. Mahe namba. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop Samuel Njuguna Gitu. Na wenda gũconfirm nĩ rĩo rĩ. Ikia M-Pesa. Yes. 0721 478821. Mĩcokere. 0721 478821. Thank you, Bishop. Na Martin ũnjĩtĩkĩrie. Njokerie ngatho andũ aya mandehire. Mr. Irongo. Njokire ndĩ nyiki gũkũ. Mr. Irongo. Yes. Na my brother wetagwo Ibu harĩa. Ibrahim Waweru. Sure.
nĩ mandehire nĩ wega koguo na no megũtiga nĩ ndacoka harĩa ngũthiĩ kũhurũka ngĩharia gũcoka Mombasa nĩ twacokia ngatho na karibu tena ũke ũrehe kĩgoco kĩu warehire ũkĩina na andũ ahũmaga nĩ ngũka rĩ rĩu kwanja ngoka na mĩtambo ĩno yothe nĩgetha andũ othe a Mombasa na mafans makwa mothe mamenya twĩna Mombasa twĩna mafans maingĩ mũno mamenye Kameme TV iturikanĩtie turi ciothe twĩ Mombasa na tũmũthikagĩrĩria every Friday tũtikomana ngai ona rĩu ciana ciakwa itikomete thank you yes andũ Mombasa nĩ tũmwendete na nĩ mwakiona niĩ ndĩmwendete ndamwĩciria noguo no gwĩkĩra ndĩmwĩciragia ngĩmwĩciragia tondũ nĩ menyete mwĩ fans makwa gaya mũrathima Irũngũ thank you nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutĩte nawe kabisa wa marketing nene mwena ũrĩa wa Mombasa ũgatwendia ũthiaga ndũkĩmeraga Kameme TV wacoka wandehera bishop mwega wahunjia kiugo kĩega gĩa kuohanĩra ũndũ ũcio nĩ wakenia ngoro yakwa rĩu nĩ ngwenda ũmere harĩa nawe ũrĩa wonekaga kũrĩa Mombasa nĩgetha mũndũ kũrĩa Mombasa agakũhũrĩra gathimũ agakĩnyua gacai nĩ njĩra ũga kũu Mombasa kĩndwara handũ kũndũ ngĩgũtuga wadwarire kũndũ iria-inĩ Kiria kamucere kaetagwo gatu kamucere ka biriani kiria mucere tagwo biriani na kaguku kaigwa matu-ini na ndarĩagĩra handũ iria-inĩ nditonaga iria rĩgĩthiĩ rĩgoka ĩkarigwo kaigũrũ ũguo kumbe kwĩragwo maũndũ maya njĩragwo kũndũ kanahutie ngũkũ kana nĩ kwama tena one mũhiki ahĩtũka ũguo mũmaki ũguo na ngari wone atuĩka ngu atuĩka nyau rĩu nĩ ndetigagĩra ũkĩnjĩra mati ndũgetigĩre kĩona Hamisi ũkĩnjĩra we menyere Hamisi ũcio wĩrore rĩu ndakenire mũno na hena producer wakwa gwĩtwo Jose ngwenda mũtware na kũu nĩndaga makiumagara mũno nĩguo maimane na kũu mena director wĩtagwo Karanja na arĩa othe twĩna kũrĩa igũrũ rĩmwe nĩ marehe kũu hau haka mũcere rĩ hau iria-inĩ kaka mũcere mũno hau mũno te biriani kangenirie Hamisi kĩmwĩre raini kia thank you mũndũ gwĩtwo Irũngũ nĩ wĩra mwega ũrutaga kũu Mombasa tũkenaga gũkorwo twĩna mũndũ witũ kũu gũkorwo na andũ aitũ aingĩ mũno matũnyitagĩrĩra we wĩ ũmwe witũ gatũrehera bishop hatirĩ kĩndũ ona kĩ no kũmũrehe tu nĩgetha arie kiugo kĩa Ngai ta kĩu ũkarĩha thogora yaku kũrĩhĩra bishop to kana ũkamwĩra ũka bishop na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara o tiga ũgoci wa Ngai wonekane ndũkĩmere ũrĩa nawe wonekaga rĩrĩa mũndũ wĩ Mombasa niĩ njitagwo Max Motors Mombasa na njitagwo Irũngũ na ndĩ mũthuri ndĩna twana na mũtumia ndona nyandĩke hau anjĩra ndũkũndambũra etagwo ate mũtumia kwanja menya kũrĩa ũkũinũka kwanja nĩ wĩrĩga kũmũracĩria etagwo Flora etagwo wa Mĩrĩ harĩa nĩ njũĩ nĩ yanjĩndorera rĩu niĩ njitaga na kambuni etagwo Max Motors ũngĩthiĩ Facebook TikTok Instagram nĩ ũgũtũkora hau na tukorwo Moi Avenue mwena wa Mombasa namba yakwa nĩ ĩno 0703 913 841 namba yakwa nĩ ĩno 0703 913 841 thank you na mũndũ wanyandĩka message haha my sister anjĩra atĩrĩrĩ nĩ akũĩthia mũno mũtungati na he mũndũ arakuĩte mũno na nĩ amuohera nĩ mambia kuhana your sister etagwo nyina wa Bethi etagwo Hana Muthoni kuma kũrĩa Naikuru harĩa Rangaranga ngoro yaku nĩ ĩgĩa kuohanĩra na tondũ kwanyu nĩ gwa itambaya cia mahũa cia nguo ndaihu andũ magena kuohanĩra kabisa rĩu Ngai akũrathima mwanyu ekũrĩa mwena wa Naikuru Njoro na ici etagwo nyina wa Mũiyoro nyina wa Mũiyoro ekũrĩa na ici nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ ngwendete mũno mwĩna my dad nĩ my bishop my dad nĩ my bishop mwana wa bishop yani nĩkĩo ũkoragwo honokete my dad nĩ my bishop nĩ rĩu rĩmũndehera haha nĩ ndĩmũrehe haha onake arie ciugo cia nĩgetha arie ciugo cia Ngai na ndĩmendete mũno Ngai amarathime tondũ nĩ manjĩndorera wacoka Mombasa rĩ mangeithie nĩ kũmageithia na mwĩre Hamisi nĩ ngũgĩcera rĩngĩ na ũkĩmwĩra kana nguhĩrĩrie mwakia ũũ agĩthi kũu nĩ gwathũka ũyũ mwakiona weca kwanja ũrĩa kĩrĩte makĩmwĩta kĩũyũ no mamwĩtire
Ismail. Abubakari. Abubakari. Yagetigano nake. Uretigwo nake. Yaikari ogoko. Yes. Thank you roko. Thank you muno ndadekera muno Martin. Asante. Na ngeya mwe akurathime muno. Wow, thank you. Nige feed kiaga muno. Tugucereirwo ni our bishop na irongo kuma kure Mambasani nio makorogo maturugamirire. Mundu ukona sudu hau ugu adehere haha. Mundu ukona sudu adehere haha. Yesu Kristo akuita kuokoe. Nigetha tumunegererie ga platform gaka nake aturikirie ithaa riri ni tondu nake ni atucereire. Tukirikio ithaa riri nginaryo ndirona nake mundu gwitwo Reverend Jane wa kuma kuria wa Ithaka ehaririirie muno nigetha atunegererie kiugo kia Ngai. Gwa Kameme TV muthigi wa ruriri nigumenyithirie ni nani Martin wa Janet andu 50 ni marekirwo credit kia ciringi 200 thiini wa rwimbo ruretwo wakune kwega waku Murungu kaendi koima ngwigocagire wakune kwega waku Murungu kaendi koima ngwigocagire rwimbo ruwenda ruingire thiini wa thimu-ini yaku arataku magakuhurira magakorwo makirwona thiini wa thimu-ini yaku kana magakorwo makiruigwa thiini wa thimu-ini yaku ukurwikira uhihinya ndemwa ici na wekira hena message igoka thiini wa thimu-ini tandumira thiini wa thimu kana thiini wa namba ino ya 0723328846 hena message igoka ndumira thaa ici urahinya thimu yaku *811 *332# urahinya thimu yaku *811 *332# weka guo hena message igoka yoko guo ri ndumira ni nani gwikire credit kia 200 tondu andu 50 nimekwa mukira credit kia 200 mundu wothe gwikira rwimbo ruu ta shabiki wa Martin wa Janet mwekera wako ndumuonererie nake mundu wito Shudu ndiramuona haha atwirie nyimbo igire ithatu atwire niki aturehera guku akinyeria mitire ya etagokura ukinyage bima gya kwange nyotokera kwigwatira rugambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima wakune kwega waku Murungu kaendi koima kwigocagire hihinya *811 *332# nesta *811 *332# wakune kwega waku Murungu kaendi koima kwigocagire. Asante sana muroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri nitwacokereria na ndagika ino ni tondu uria ndagicererwo ni mugeni wi haha egwitwo Linus wa Sudu na ni gwenda na tucerera haha mena brother wi haha mwini twendete muno rudireda mabe matunegererie nyimbo igiri kana ithatu tucoke tumamenye mundu gwitwo wa Linus ndiramwona mundu gwitwo Mwangi no iri boro Linus niki uragika riu ndagika ino tia gututira time tuthie aha hey Yesu Kristo akuita kuokoe, wachane na dhambi ya kuokoe, wachane na dhambi ya kuokoe. Nega Sudu nega Yesu awaita waokoe, muachane na uganga. Hata nyinyi vijana mtaokoka, waokoe, muachane na uganga. Sudu etagora Linus mwini wa mogili ati oshende Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu hata kamwe. Unilaza katika majani mabichi, unilaza katika majani mabichi. Nega Sudu tumekuja na habari njema, kuwaeleza ni mwaka wa Bwana, ni mwaka mpya, hata mambo mapya
mapya ni wega Zundu. Asante. Wewe kijana, we umetoka sana na kutembea ukitafuta bibi, ninasikia we utaitwa baba, mwaka mpya hata mambo mapya ni wega Zundu. Magegania ma Mwathani tondũ ciao iria ciamaimĩte thutha ũtayonire nĩ wega manine na maĩ ũtayonire nĩ wega manine na maĩ tuge nĩ rwĩmbo rwerũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ mbere yaku mũthi wa thĩna wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ona manene itangĩhota gũtarĩria wega cheza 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 Jesu yuko pamoja ndemone aliyoka karuteire tondorete na kũrĩa rĩ nĩngeretaga ũkiugagĩrĩria ndĩmũrĩmĩrie na ndĩmũgeithie wega Jesu yuko pamoja ndemone aliyoka karuteire tondorete na kũrĩa rĩ nĩngeretaga ũkiugagĩrĩria ndĩmũrĩmĩrie na ndĩmũgeithie wega ndĩmwĩre Jesu witũ maĩ murara bara kwĩ baba witũ ngaikare na gĩtũi-inĩ ndĩmwĩre Jesu witũ maĩ murara bara kwĩ baba witũ ngaikare na Swasulu Yekeno yekwonete arutware Are magiragia utio matikoro Koguo ngakorwo ndĩna wĩyathi wothe Kũruta utia Jesu na kwaria nake Gĩkeno gĩkwanĩte arutwo ake Are magiragia utio matikoro Koguo ngakorwo ndĩna wĩyathi wothe Kũruta utia Jesu na kwaria nake Nanokio Jesu witũ maĩ murara Bara kwĩ baba witũ ngaikare na gĩtũi-inĩ Nanokio Jesu witũ maĩ murara Bara kwĩ baba witũ ngaikare na kutakira nyumba yakwa nĩ njewe nĩkĩrorerwa yakĩtwo na mahiga ma dhahabu ũkũthĩ Jesu arĩ mũceremara anoke igũrũ wamire kutakira nyumba yakwa nĩ njewe nĩkĩrorerwa yakĩtwo na mahiga ma dhahabu tuge nĩmũkĩo Jesu witũ maĩ murara bara kwĩ baba witũ ngaikare na Jesu witũ maĩ murara bara kwĩ baba witũ ngaikare Sakure Cheza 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 Katika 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 Ninakuatie tata ninakuatie musume ninakuatie tata ninakuatie ndai wakwa ninakuatie tata ninakuatie ndai wakwa ninakuatie tata ninakuatie ndai wakwa ninakuatie
Matomire mbara mwatukanirwo Anyukomare mare Morana kemerera nimore Ene mamaya Mahoya Ni mamaya Mahoya Tiwe Kaya matoye mahoya Giro hidaine Ni moimo Tiwe Kaine aririkane Tiandu wake Aya Patuisha tia Sugar.
moto. Hey, hey. Yeah. Kwiraga o maundu meru thiini wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco gĩa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ mũthenya wa Friday. Na mafans na aini makoragwo marĩ aingĩ na nĩkĩo wona aini a matũcerera mũndũ gwĩtwo Rainas wa Sudu ndia akonyo ndani ya nyumba na nĩ atũrehera mũini wĩ haha ogwĩtwo Bernard Gatuthu. Na Bernard Gatuthu nake no ekũina nyĩmbo ciake igĩrĩ cirarathima ngoro muno uguo ndikwenda onekane haha macambĩki make manjũria nĩkĩ ũtanagĩtwĩra nake Bernard agĩtwĩrire nyĩmbo ciake igĩrĩ no mbere ya ũguo rĩ mũndũ gwĩtwo Rainas wa Sudu asante sana na ndĩramenya mwago ũyũ tugakorwo tukiunengereria harĩa Sunday harĩa Bruce Springs na toni ũgũtwĩra rĩ reke nyambe njethe na mũhotani ndĩramenyithio wĩna mbeca baribari haha aretwo Gladys Nyawĩra Jenga ũcio nĩwe mũhotani witũ wa box number 5 mũndũ ũretwo Gladys Nyawĩra Jenga mũhotani wa box number 5 na akorwo arĩa mbeca baribari ciringi 135 wow akorwo arĩa mbeca 135 mũthĩ nguri nĩ mbeca nyingĩ irarĩo ciringi 100 rĩa kĩndũ 200 nginya 300 rĩu mũhotani witũ wa kerĩ aretwo Gladys Nyawĩra Jenga wa 135 na mũhotani ũcio no wega njethane nake anjirekane na mbeca baribari Gladys. Hello Gladys. Hello Kameme. Hello. Gladys. Hello. We mwega. Kwega mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩngwĩrĩte andũ magerie mũnyaka harĩ box cigana ona. Mana ndageria. Ndageria. Wageria mũnyaka wa hinya *496#. Wona box ithathatũ. Wa hinya box ya gatano. Imahinya na ithano. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa 135 na thaa ici ciĩ thimũ-inĩ yaku. Thank you. Thank you. Na we nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ Ngai arokũrathimĩra mbeca icio. Amen. Na thaa ici tũrarĩria nawe ũngĩcirora ciĩ thimũ-inĩ yaku. Thaa ici ciĩ thimũ-inĩ. Nĩwaciona? Wĩ itũra-inĩ rĩrĩkũ? Itũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ rĩtagwo atĩa? Andũ hetagwo Ujamaa. Ujamaa. Atĩ rĩtagwo? Ujamaa. Ujamaa. Ĩyo nĩ kaunti ĩrĩkũ? Atĩ ya Nyĩrĩ. Ĩyo nĩ Nyĩrĩ? Haya, kĩmere mothe mbeca ici nĩ ciama. Nginya ndĩmere tondũ niĩ mandindagĩra andũ tũgerie mũthenya wakwa no agĩkinya. Ithe ndwakinya? Wakinya na wakinya rĩrĩa kwagĩrĩire matoro nĩ rĩbati mbeca mũno Ngai. Asante sana. Thank you mũno na Ngai amũtũrie mathengio biũ. Thank you. Thank you. Wow, rĩu nĩwakĩona mũhotani witũ wa 135 wahinya box ĩyo rahinya mbeca cirerehe hau na wahinya wekĩra 70 kana 100 kana 1,000 kana 1,000 gũthi na igũrũ iria ciothe ũrekĩra we wahota gũtuĩka mũhotani wa mbeca icio ciringi 100 200 300 na ithaa rĩrĩ nĩ gũkorwo ngethana na mũhotani ũngĩ wa mbeca baribari thiĩ na mbere na gũtũma kana kũgeria mũnyaka ũyũ wa mbeca ici nĩ tũgũcokereria na aini aya nĩgetha nake wa Rainas atũgeithie na mũndũ Gatuthu atũgeithie twarĩke kuma bureki tũthi kũrĩa matuka-inĩ tũtigĩthiĩ na rwĩmbo rũigana ona tũcokererie tũthiĩ twende. Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes.